nĩ kangĩrekirwo better. Mbeca cia Coffee Cherry Fund na rumenye rĩu ũrĩmi nĩ woereirwo nĩ akenya aingĩ mũno. Tũrarĩ na mũmbunge ũmwe ũrũgamagĩrĩra constituency irigaini na kũrĩa Mount Elgon. Aranjĩraga ona rĩu kwa rĩu andũ marathiĩ ma-adoptĩte kahũa. Na ndĩreciragia Coffee Cherry Fund handũ ha kũnyihio nĩ kuongererwo ĩngĩrongereirwo. Harĩ mbeca twatanyĩte cia gwĩkĩrĩra arĩmi a kahũa mbeca cia kũmarĩhĩra mathirĩ mao. Na twabangĩte ũndũ cigũka cirarĩ irĩke mwaka ũyũ kana next year. Ũkarora mbeca icio itinekirwo kũringana na mĩbango ĩrĩa yakĩrĩho. Mwena wa arĩmi ũgakĩonana nĩguo andũ aingĩ a Kenya makĩrĩ ũcio ndũnarũgamĩrĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire. Ũhoro wĩgiĩ mobility kana mĩthiĩre. Kwĩna barabara nyingĩ mũno ikwamĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na ni ndĩreciragia nĩ tũkwamba gũ-focus na bara imwe irĩke iria irathiaga na mbere. No rĩu kĩrĩa kũrathire na mbere nĩ bara ingĩ njerũ irekĩrirwo. Koguo rĩu iria irathiĩ na mbere nĩ ta igũkĩrũgama. Koguo maũndũ macio rĩ nĩ maragĩrĩire gũkorwo magĩkĩrwo harĩa mbere tondũ trilioni 4.2 ũroraga budget maũndũ marĩa marahusikana mũno na mũndũ wa Kenya arĩa maramũhutia biũ ndikoragwo ciĩ mbeca nyingĩ. Harĩ 4.2 trillion tarĩu bilioni 200 no irute wĩra mũingĩ mũno wa gũtwarithĩrĩria bũrũri na mbere. Na cingĩaga gwĩkĩrwo kũrĩa irabirwo nĩ andũ rĩu andũ nĩ magũikara ũgakĩona matua marĩa matua nĩ marahinyĩrĩria andũ. Na nĩ gũkoretwo kwĩna rĩendekithia thĩinĩ wa watho wa kĩgĩna atĩ imwe cia indo nĩ cigũkorwo cikĩongererwo kana cikĩrutwo kuma zero rated cithiĩ exempt. Ataramu makauga atĩ ĩyo nĩ njĩra ya kuongerera thogora wa ndawa. Ndiũ kana wĩna meciria ta macio. Ũguo ataramu marauga nĩguo nĩ tondũ ti ũndũ atĩ wa kũigĩrĩra kana fiction. Rĩrĩa ũkũgũra kamera ũrĩa ũthondekete kamera nĩ erĩtwo waya ĩrĩa ũkũhũthĩra kĩndũ kĩrĩa ũkũhũthĩra igoti rĩrĩa ũkũrĩhio nĩ andũ acio nĩ tũgũgũcokeria. Rĩu ũka wĩrwo ndũrĩcokagĩrio na njĩra nguhĩ bei ya kamera nĩ kuongerereka. Rĩu ũhoro ũcio nĩ ũguo ũrĩ. But ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na ũhoro na ndũrĩ hau mũno. Ũhoro wĩrĩrĩ county governments mbeca iria twamahete last year nocio maratanya kũheo mwaka ũyũ tũrathiĩ. Na nĩ ũĩ budget ĩyo yenyewe nĩ yongerera na bilioni ta 300. So wongerera budget ĩno nene no guoka nĩ budget ya wathani wa matũũra. Nĩ ta kũnyihio yanyihio tondũ wekĩra ĩrĩa ĩrarĩho last year nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo inflation, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo review of salaries ĩkagwo every year. Na njĩra nguhĩ county governments nĩ iraikirio hatĩka-inĩ nene mũno ya kũheana services. Na nĩ ũĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ ũkoragwo wĩ cianda-inĩ cia county governments. Koguo ona hau no handũ hangĩ hatanaikara wega mũno. Kũrabataranagia mbia ta cigana ũguo rĩngĩ cia county na bemwe ndiuka nĩ ũretĩkanĩria na rĩendekithia rĩa ciringi bilioni 465. Na wakerĩ oro hau nĩ mbia cigana cirabataranagia cia gũkorwo aruti wĩra a UHC makĩandĩkwo na ciragire nĩkĩ? UHC reke nyambĩrĩrie na ũndũ ũcio tondũ wĩna bata mũno nĩ ũrahutia andũ aingĩ a marika maitũ. Nĩ andũ moetwo nĩ thirikari mateithĩrĩrie mũno makĩria hĩndĩ ya COVID. Na magĩkorwo marĩ a Kenya ega makĩyumĩria makĩheana services ona matakũrĩhwo mbeca iria ciagĩrĩire. Hau mbere nĩ kũrarĩ na ngucanio ya nĩkũ kana nĩ county government kana national government. Na treasury makĩrehe budget mararehete gũtarĩ mbeca cia kũmahe wĩra wa permanent and pensionable. Irendekanaga o bilioni 3.8. Na matũkaĩra tũrageria ũrĩa tũngĩrekire ta mbunge nini tũretherera bilioni 2. Na kĩrĩa ingĩenda kũũria nĩ atĩ tondũ National Treasury na Ministry ya Health no magerie kũriarũkĩtie mbeca iria ciĩ within them ona budget ihetũkĩte. Maconfirm arigitani aya. Na matigeterere atĩ o January mwaka wa thirikari wambagia July. Mbeca icio tũrekĩrire nini mama confirm to permanent and pensionable. Methagĩrĩre icio ingĩ mwaka ũgĩthiĩ na mbere.
That's point number 1. Point number 2, county governments, Senate, na marora na ihonge iria ingi iramataga uhoro wa wathani wa matura kana devolution, marendekithitie bilioni 465. Na ngirora mbeca icio ona itakuoneka ciothe, counties matingiratigirio mbeca iria mahetwo last year. Ko turarĩria uhoro wa bilioni 440 ni mbeca iratwarana kũringana na mawĩra marĩa merũ mahetwo, ni marabatara kuongerera ũtungata something around 440 billion. Ndigwĩciria irarĩ too much to ask. Na thĩinĩ wa budget ĩno no kũronekana kwĩna mbeca ingĩ cigũbatara gũkombwo, na gũgakĩriga kana President William Ruto ona agĩũka kũingĩra matamu-inĩ ma wathani nĩ aheanaga kĩĩranĩro akauga atĩ thirĩ wa bũrũri nĩ gũthiĩ ũnyihĩtio. Ũndũ ũcio ndũronekana tarĩ guo ũrathiĩ, ũronekana tarĩ mũgarũ. Thirĩ wa bũrũri mũthia kĩhonia kĩaguo nĩ atĩa? Reke nyambe nguhe harĩa tũrĩ. President Mwai wa Kibaki akĩoya bũrũri wa Kenya mwaka wa 2003, thirĩ wa bũrũri warĩ bilioni 600. Akiuma after mĩaka 10, thirĩ wa bũrũri warĩ trilioni 1.78. Koguo Mwai wa Kibaki president Mugathe akombire kĩndũ trilioni 1.2. Akiuma bũrũri wa Kenya, indo ciĩkagwo nĩ kĩndũ gĩtagwo credit rating agencies. Ũrĩa thiaga bengi kũrio ciũria makahota kuona magũkũhe rũni rwa mbeca cigana. Ona mabũrũri nĩ gwĩkagwo ũndũ ta ũcio. Ũndũ ũcio rĩrĩa wekirwo kahinda-inĩ kau, bũrũri wa Kenya gwatuĩkaga wĩna rumu nene mũno ya kuoya thirĩ, tondũ warĩ bũrũri wĩna mũthingi mwega. Tuma hau rĩrĩa President Uhuru Kenyatta maingĩrire na the current president, thirĩ no waumire hau 1.7 kana 1.8 ũyũka trilioni 8 turuma kĩndũ. Kahinda kau ka mĩaka 10. Kahinda rĩu gaka tũrĩ, thirĩ rĩu umĩte icio 8 na turuma kĩndũ igakinya icio wauga 11 turuma kĩndũ 5. Koguo nĩ honeka kahinda kau hena kĩndũ trilioni 3 igĩkombetwo, wakĩringithania ũgakĩona nĩ trilioni 1 o mwaka. Koguo mbeca iria President Mwai wa Kibaki akombaga kana akombire kahinda ka mĩaka 10 nĩcio rĩu bũrũri wa Kenya ũrakomba o mwaka trilioni 1. Yes, more than. Na kahinda kau ga President Mwai wa Kibaki nĩrĩo tuonire Thika Road, na nĩ waona mathabu-inĩ mathirĩtie atĩ nĩ yatigire thirĩ, nĩho andũ aingĩ a Kenya magĩire thitima, nĩho twagĩire gĩthomo kĩa bure. Koguo harĩ mbeca icio akombire kahinda ka mĩaka 10, maũndũ macio ndagũtarĩria nginya generation ya thitima nĩrĩo yongereire mũno, nĩrĩo maũndũ macio macenjekire. Koguo na njĩra nguhĩ angĩkorwo nĩ gũkomba, tũngĩrona maendeleo ma President Mwai Kibaki marĩ ekire mĩaka 10 o mwaka. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Ũndũ wa kerĩ, rĩrĩa wekora irima-inĩ ta rĩrĩa tũrĩ, kĩrĩa mũndũ ekaga nĩ kwamba ũkaneana theci ũrĩa wĩ igũrũ akonyitĩre theci, we ũgatigwo thĩ, tĩri ũgĩikio ũgoka ũkinyĩte nĩguo ũke umĩte irima-inĩ. No ngĩona mũndũ wĩ irima-inĩ thĩinĩ na kĩrĩa etia nĩ gatheci na gĩciko, kĩrĩa areka nĩ kwenjenja irima rĩu. Irima rĩu twenjete tũkanjia gwĩthika, tũkona to nĩ rĩaneneha mũno rĩ, rĩu thirikari ĩranjĩrĩirie karima kangĩ, he ngombo cia bũrũri ciĩkĩragwo ibuku-inĩ rĩa bũrũri. Rĩu mwaka ũyũ mara-invent rĩngĩ. Mwaka ũyũ ũrauga mwaka ũyũ ũroka wa kĩgĩna. Imwe nĩ ngombe na itirĩ budget-inĩ. Thirikari kaingĩ nĩ ũngĩkaigua kiugo kiritũ gĩa gĩthũngũ gĩoka, nĩ wega onawe wĩ mũtangathi ũgakĩrũmĩrĩra kĩrauga atĩa, tondũ gũconfuse andũ haikagio kiugo kĩnene gĩa gĩthũngũ. He kiugo gĩtagwo securitization. Na njĩra nguhĩ nĩ mbeca igoti rĩrĩa tũrĩhaga rĩa maguta nĩrĩo rĩoetwo igoti rĩu rĩgatwarwo bengi rĩgacurio, thirikari ĩgakomba bilioni 175. Mbeca icio itirĩ ibuku-inĩ rĩa thirikari, ĩkombete oro gũkũ thĩinĩ, ĩkombete mabengi-inĩ ma gũkũ Kenya. Mabengi makerwo rĩu nĩo marĩoyaga igoti rĩu. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Tũrambĩrĩria kabuku kangĩ gathirĩ harĩa, no tũgaketa atĩ securitization, no nĩ thirĩ. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa rĩu bũrũri ũreka
tumawara twa kweherera thirĩ tondu turakuhiriria githurano na andu ni maroria maendeleo kwaremwo ni kumanage kaibuku riri ria thirikari wega riu thirikari ira force NSSF koya mbeca cia aruti a wira iria irehagwo ta pension makero riu magwaka bara ikirwo toro marihagie ati niguo makari cover mbeca ici cia aruti a wira riu Oscar thina ni uyu Kenya kuri bara imwe ya toro ino ya expressway mwaka wa 2024 yathondekire hathara koguo urera mbeca cia aruti a wira cioyo ciake bara niguo kuoneke wira ni urarutika tucoke tutige aruti a wira irima-ini mbeca ciao ciurire muradi ni urathondeka hathara hau niho ndirona no to improve tondu twathie na njira iyo maundu ma economy Oscar makoragwo ti maundu mungihumania na mundu taru ni ukuona hindi wengi ndaugire kwina thire wa bururi andu na national treasury makiandika marua nginya magioka mbunge kuga ihi maundu ti moru wiki yo ndiathirire matetetwo mucemanio wa World Bank makimera uguo ucio raugire akiriguo na inyu mukiwe niguo tondu 4+4 ni 8 mabuku ma thirikari niguo mahana riu no ngitinda ukiuga ni 8 ni ngihakwo rangi wa green hane wegega ingihakwo rangi wa yellow hane wegega ingihakwo rangi wa brown hane wegega 8 is 8 na maundu ma bururi niguo no ria ngwenda gukwira ni uguo maundu maya ndirauga mangiteithia aria me thirikari-ini mangicenjia tondu bururi wagira ri ni magayuka mere andu atiriri nio magirio na korwo ni mawoni ma akenya ingi no ru thina wauga kaundu handu ha mundu athondeke areciria ni kuhumania murahumania thire wa bururi nduri handu hega uguo niguo kuri ona uria arathondeka thiri ucio nioi niguo kuri na njira njega ya kumanage thiri tiguthi na mbere na kuoya thiri ungi ni kunyihanyihia thiri na twathie na njira iyo the bad thing ni ati matua ma atongoria anini no mathukie bururi uraikarwo ni andu aingi wauga gutigubatarania kuoyo thiri ungi budget ino nayo ironekana ina ithenya ria ciringi kindu ta bilioni 800 kenda guo mbeca ici nacio cikuonekana atia Oscar guthia atiri na niguo turageragia gwika ungirora bururi umanejagwo ni indo reke ndiciite ithatu undu wa mbere ni economy yo yenyewe undu wa keri ni urogoti wa mbeca tondu thirikari ndiraga na mbeca iria yoya na namba ithatu ni uhuthiri wa mbeca now ndungianjia kwaria uhoro wa kuhuthira utonganiti na ndungiuga ni urongerera kiria urorogota utathondekete riera ria uri ungirogota mbeca nyingi uguo niguo guthiaga ona ungigeria ku reverse maundu macio no marioka makwiria aca bururi guthie wega undu wagirirwo ni kuma o haria baranginyo wambe uthondeke economy ukorwo kwina mbeca irorura guku andu-ini na andu matiri uru mundu ena mbeca ri ndaigaga mundu athiaga akagura kindu nawe wathie kugura kindu gakora thirikari ni ikuoheirie igakohora kanini ka VAT wanyita riu kiria twikite ta bururi ri gutiri mbeca no urendwo rute ukauga aca wina ciringi 10,000 ri nirio thiaga ukagura thimiti ukagura sukari ugatumira mamu wanyu ugatumira cucu wanyu na umagathie makagura indo kumigurire-ini ri thuguri-ini ri ku ni ku thirikari iteithikagira na kurogota kungiaga mbeca irorura economy-ini ni kuhingicanaga tondu uthiaga na mbere na kwira aria marutaga marute makiria na niho turi ta bururi uri urutaga tondu niwe urona ri uyu maybe wina pay slip ri handu wa wararamie economy yandike andu aingi ucio no yothiaga kuguthaguthira murango nake wa muguthaguthira muno ri economy he kindu twitaga Raffles curve ithiaga atiriri Oscar wajia kuongerera igoti ri tuge ndurarihaga igoti thirikari yajia kuongerera ri kiria thirikari irona
githiaga kiambatĩrĩire tondu oria marambatĩria kuma 0 to 5 nayo rathio rutite no handu hakinyaga thini wa nyamu twitaga Laffer's curve riu oria thirikari irakuongerera ri nawe ugatuika mwara ukeherera no geka kindu twitaga na githungu you distort your economic decisions urari ugure gakari na nikongererwo igoti ukauga tubesa tutu twakwa ri reke nyambe njikare natuo no umenye riria waikara na mbeca thirikari nditeithikaga thirikari yumete ithikererio kugura gakari ikurihie kagoti kayo haha mongerera biũ ri yatuma we ucenjie meciria ma kugura ngari riu hau niho turi yambagia riu guikuruka Laffer's curve o wongerera rate kiria thirikari rona gikanyiha tondu andu aingi mathie mehereire go spend meherera go spend kiria thirikari iroyaga gikanyihanyiha na tondu ni ndaigua gweta uhoro wigie mbeca gukorwo cigithiururuka na gucenjania moko no nyenda kuigua niki gitumite hihi tugekora haha tondu ataramu hamwe nae ni njiguite ukiuga uguo ni marauga ati mwaka uyu hari miaka 20 niguo ukoretwo na mbeca cirathiururuka na rate ya thi muno. In fact Oscar ona ti ataramu ungithie website ya thirikari ya Kenya National Bureau of Statistics report ya thirikari yo yeme rimwe kwaragio muno werwo ni ahura uyu ni ahura aya the same government ungithie wethe ibuku riayo riria mararutire ria mwaka wa 2024 ugukora circulation ya mbeca thini wa Kenya irakurire na the lowest level in 20 years hari miaka 20 ya bururi haria turiki mbeca ni horu gukira mwaka wa actually not 20 it's going to 30 years ago turari horo wa 90s no anyito horo si Oscar now gitumi ni giki it's very easy thirikari iri policy maita meri imwe itagwo monetary policy iria giitagwo fiscal policy monetary policy ri nino wonaga central bank moka makongerera rate interest rate kuongerera interest rate ri umupaga out mbeca kuma mihuko ya andu tondu ringi makwenda guthie gutwara kuria makuheo rate njega now iyo reke nyambe ndigane nayo tondu tio muno gwenda kumurika he kindu gitagwo fiscal policy ya thirikari yukaga thini wa budget na igoka thini wa kindu gitagwo finance bill now hari icio he two types imwe itagwo contractionary monetary policy na gitagwo expansionary na ya mbere ni kuga atiriri kunyihia activity thini wa economy ni itagwo contractionary na ikagwo ni kunyihia spending ya mbeca iria irathi kuri muingi wanyihia mbeca iria irathi kuri muingi ri ni wanjia go contractionary na kaingi ikagwo mabururi maria marenda ku manage inflation hari gitagwo expansionary ukahingurira mbeca ikaingaingira ciingaingira ri ikengwire bururi ona wina mbia ucenjagia both quantitatively and qualitatively quantitatively ni kuga economy yarahukaga nginya ikirorwo no yarahukaga nginya ikifirwo economy ko maita meri kiria rathoma na kiria kironwo na bado kiria kiraiguo mundu ena mbeca muhuko ni ari urugari economy na mbeca ni ri urugari it is the fact so thina uria wiho ni ucio mbeca nyingi iria ona tirekirwo budget ini ri ni iria cia guikara haha tiria cia guthie na guku mbeca iria ithiaga na guku andu ini ri ni urimi ni mbeca iria iguthie guthondeka mabara ni mbeca iria iguthie gwaka andu mararihwo no ngiona mbeca nyingi irari meini kiundu-ini utangihota kunyitana guoko ri riu hau niho economy itahotaga kwarahuka uria yagiriire kuringana na president akiaria augaga ati ni rateithiriria tondu andu aria mandikitwo kuu ni andu aingi aria mahetwo kandarathi cia guthondeka dirisha mirango na ki kugo mbeca cibati gukorwo cige circulate hena thina na uhoro uyu wigie waki wa nyumba nikio tutarona mbeca cige circulate waki wa nyumba ri ungithie mathabu-ini ma thirikari ndirarifa the same government mathabu mafuku mayo ni mararutire ibuku ria economic survey ya last year irutagio ni kigena gia thirikari gitagwo Kenya National Bureau of Statistics ironania atiriri
waki thĩinĩ wa Kenya rĩ ndũnakũra last year nĩ gũthiĩ ũrathire thĩ ĩtagwo contraction na he ciugo igĩrĩ ihũthĩkaga he kĩndũ gĩtagwo deceleration deceleration nĩ kuuga nĩ yakũra ĩ no ndĩnakũra na pace nene no he kĩndũ gĩtagwo contraction contraction nĩ kuuga atĩrĩrĩ ona ndĩnakũra nĩ gũthiĩ na thĩ ũngĩthoma ibuku rĩu rĩronania atĩrĩrĩ waki thĩinĩ wa Kenya construction sector ũrathire thĩ mwaka wa 2024 na nĩrĩo tũraka manyũmba ũhoro ũcio ũrakonia kaũndũ kamwe tugaga atĩrĩrĩ management ya bũrũri yugaga atĩrĩrĩ laboratory ya maũndũ ma economy nĩ history ũrĩa kũhanĩkĩte hau kabere tondũ ndũrĩ laboratory ũthiaga gũtukania chemical wone ũkũmake decision ĩrĩkũ na rĩrĩa wa make decision wone ndĩrathiĩ wega rĩ hakoragwo hega ũgacenjia na ihenya ĩtanatwarithĩrĩria bũrũri handũ horu na ũtoya mbeca cia gwaka manyũmba rĩ nĩkĩ twekire Oscar mbeca ciokire thirikari ĩkĩrengera thitima transformer-inĩ kehũthĩre kiugo kĩu mbeca ũkĩrĩhwo nĩ mũruti wĩra waku hau nĩho thirikari yagwetereire ĩkĩrenga o mwaka ĩrarenga birioni 75 no wakiri thĩinĩ wa Kenya ũrathiĩ thĩ consumption of cement in 2024 thĩinĩ wa Kenya rĩ ũhũthĩri wa thimiti ũrathire thĩ ũndũ ũcio ũrakonia kaũndũ kamwe na kaũndũ gaka nĩ kaũndũ andũ a National Treasury magĩrĩirwo nĩ kuoya na meke tondũ nĩ ũndũ wĩyonanĩtie kũronania mbeca ici cia housing levy ciarĩ njega kũrĩ bũrũri wa Kenya na kũrĩ economy rĩrĩa ciarĩ mĩhuko ya andũ a Kenya ti rĩrĩa ciauma mĩhuko-inĩ ciaheo thirikari na ndahũthĩra obiga o cia thirikari o yenyewe tondũ korwo ciarĩ njega waki nĩ kwĩyongereire Kenya rĩu tũrahũra mbica tukona thirikari ĩgĩaka no thogora rĩ nĩ andũ kwaga gwaka o kĩũmbe tondũ mbeca iria mangĩrakire nacio nĩ nenge but on the other side ukarora ukona households and individuals nĩ mahũthagĩra mbeca wegega kũrĩ thirikari ona ũngĩka ithabu nĩ ũkuona nĩguo na haraingĩrana ũngĩthiĩ ũrore thimiti ĩragũrwo atĩa nĩ thirikari na ũrore mũkenya angĩgũra atĩa ũgũkora thimiti ya kĩndũ gĩothe kĩragũrwo nĩ thirikari kĩgoro gũkĩra kĩrĩa kĩragũrwo nĩ mũndũ kĩũmbe koguo maũndũ macio magakorwo sector ng'ima ĩrathire thĩ handũ ha igũrũ ona thengia wa andũ gũkorwo nĩ marongerera ciringi birioni 75 o mwaka thĩinĩ wa housing levy gwĩka ũguo niĩ ũrengĩũria nĩ atĩrĩrĩ mĩaka ĩtatũ nĩ enough kuona kana policy nĩ ĩraruta wĩra kana ndĩraruta ĩno ya kũrenga andũ mbeca cia housing levy ĩreyonanirie hadharani na kũrũmĩrĩra mathabu o ma thirikari mo mene kuonania atĩ ndĩraruta wĩra koguo ingĩũria thirikari nĩ wega maige mbeca cia gwakĩra our brothers and sisters arĩa makwenda ũteithio tondũ no our brothers and sisters no icio mbeca mekire budget-inĩ ici cia gũcharge andũ rĩ through housing levy tabarĩra ĩyo nĩ ĩronekire ndĩraruta wĩra na ndahũthĩra mathabu ma thirikari mo menewe marenge rĩu ũhoro ũcio gũthiĩ na mbere matige kuga nĩ mara restructure ndaiguire minister akiuga we are restructuring gũtirĩ ũndũ ũngĩ restructure housing levy kwegega ta gũtiga kũrengaga andũ a Kenya tondũ mathabu ma thirikari maronanirie mbeca ici irarĩ beta ciĩ mĩhuko ya andũ a Kenya gũkĩra rĩrĩa ciauma mĩhuko-inĩ ya andũ a Kenya mane thirikari mane kaĩ gũtakoragwo na njĩra ya go project kana kũrora policy ihinda-inĩ rĩrĩ ĩrathondekwo na rĩngĩ ũrĩa rĩngĩ ĩrĩthiĩ na maũndũ marĩa mangĩyumĩria na risk iria cingĩyumĩria ĩtanakinyanĩrio gũtuĩka atĩ nĩ kuoywo Oscar management njega ya mabũrũri mothe nginya Kenya rĩ mathiaga level ithatũ ĩmwe nĩ hathondekagwo kĩndũ gĩtagwo long term plan Kenya yetagwo vision 2030 bũrũri ũikaraga thĩ na tondũ o ũrĩa ũrĩtongoria no mũ Kenya na Kenya yathiĩ mbere tũrathiĩ mbere ithuothe rĩ bũrũri ũikaraga thĩ ũgathondeka gacĩra karĩa tũgũthiĩ mĩaka ta 10 20 30 ĩgũka nĩ hathondeketwo yetagwo vision 2030 rĩu kĩrĩa twĩkĩte nĩ atĩrĩrĩ na gĩthũngũ tugaga haphazard wathiĩ handũ wĩ mũtongoria andũ mauga nĩ ũkwenda kĩnarĩ nĩ maneo no ndũramba kũrũmĩrĩra atĩrĩrĩ tondũ mbeca cia bũrũri ti unlimited nĩ irĩ gĩthimo rĩ nĩ hacingĩhũthĩrĩrwo bũrũri ũkinya harĩa ũrathiĩ na ihenya makĩria hau nĩho tũrĩire njĩra nĩkĩ tarĩu ngĩoya tarĩu ũthondeki wa bara rĩ hena bara iria irathiĩ na mbere matanya maitũ mothe marĩ tũrĩkie bara iria irathiĩ na mbere
irä kä ho kä aingä rä u budget ĩno rĩ hena mbeca cia bara njerũ nyingĩ gũkĩra cia bara iria irathiĩ na mbere ndiũ kana wanyita ũhoro ũcio koguo harĩa tũrauma nĩ tũrariganĩirwo tũranjia ũndũ ũngĩ mwerũ mũbango wa thirikari ti whims ti ũrĩa wokĩra ũkauga nĩ twĩke nĩ wendaga rĩrĩ kamũtaratara kararia na kũrĩa umĩte na karacũthĩrĩria kũrĩa ũrathiĩ ũngĩũkĩragwo mũthenya ũgacenjia maũndũ ũrĩtũraga wĩkaga mark time. No nyende kũigua ũrĩa rĩngĩ mbica ĩhana rĩrĩa tũkũigua thirikari ĩkiuga atĩ inflation kwa mũhiano nĩ ĩkoretwo ĩkĩgwa na twarora rĩngĩ inflation yerwo nĩ ĩragwa rĩ nĩ ta gũkiuga atĩ mĩtũrĩre ya andũ ĩbatiĩ nĩ gũkorwo ĩkĩagagĩra kana andũ rĩngĩ makĩrĩ na mbeca na maũndũ ta macio ũguo maũndũ macio moranagĩrwo kũ? Moranĩrwo o hau ndagũtarĩria hau mbere woka wauga atĩrĩrĩ inflation nĩ ĩrakũra nĩ ĩrathiĩ thĩ sorry inflation nĩ kuga atĩrĩrĩ indo atĩ nĩ iragĩa raithi no ithimagwo ti kĩndũ kĩmwe kĩarorwo ciathimwo indo broad indo nyingĩ mũno TV ngari ciathimwo indo nyingĩ haya harĩ indo icio ciothe ũkeyũria atĩrĩrĩ harĩ akenya milioni 50 rĩ milioni 45 rĩ mahũthĩraga indo irĩkũ mũthenya o mũthenya tondũ icio nĩcio hau nĩho wagĩrĩirwo nĩ kũmũrĩka na nĩkĩonaga inflation ũngĩenda gũkorwo wĩ policy maker ũkwenda kũmanage wega ũroraga maita matatũ inflation iroraga kĩndũ gĩtagwo food inflation kĩndũ gĩtagwo fuel inflation na kĩndũ gĩtagwo core inflation ũkarora wa mbere tigana inflation ici ingĩ tambio twĩre cia irio mathogora ma irio macio nĩmo makoragwo me primary role ya thirikari o yothe haya wauma hau rĩ ũgoka kĩndũ gĩtagwo fuel inflation kĩndũ gĩothe kĩrahũthĩra maguta tigiti maguta mo menyewe kĩndũ gĩothe kĩmanufacture na maguta nginya mũtu ũmenye nĩ kĩmanufacture nĩ maguta thitima ĩyo ĩtagwo fuel inflation the entire manufacturing nĩ rirayaga mũno na kĩndũ gĩtagwo fuel inflation na ya mũico nĩ kĩndũ gĩtagwo core inflation. Core inflation kaingĩ nĩ indo citarĩ twethaga kuma na nja ti part ya indo ici rĩu ndagweta igĩrĩ so wĩyũria atĩrĩrĩ kĩũria kĩu wanjũria ta thiĩ wethe akenya igana me handũ o kĩũria kĩu wanjũria niĩ ndigakũhe anja na ndũgathiĩ o gwitũ mũciĩ ũthiĩ Kĩharũ ũthiĩ Nyandarua ũthiĩ Kisumu ũthiĩ Msabweni ũthiĩ Taita Taveta ũgetha andũ igana ũkamoria atĩrĩrĩ indo cia iria tũhũthagĩra o mũthenya nĩ ithiĩte thĩ kũringana na ũrĩa thirikari yatarĩria rĩu woya anja kuma hau niĩ ndigũkũhe anja ĩyo koya anja ĩyo hau then the reason tondũ nĩ ndĩrahota kwĩciria anja ĩrĩa magakũhe rĩ anja ĩrĩa magakũhe gĩtũmi nĩ gĩkĩ Oscar o mathabu ma thirikari nĩ makwĩra atĩrĩrĩ money circulation was the lowest in the last 20 years then what do you expect ũtarĩ na mbeca rĩ ũtangĩkĩndima na gĩthũngũ tugaga demand rĩrĩa wathiĩ kũgũra cukari rĩ ĩtagwo demand nake ũcio wakũrehera ĩtagwo supply nĩguo mũgomanaga transaction ika happen now angĩkorwo we ũragũra ndũragũra tondũ ndũrĩ na mbeca rĩ thogora ũgĩgĩthiĩ igũrũ nĩkĩ that is how inflation ikoretwo ĩikarĩte thirikari ĩronekana ta ĩretigĩra mũkenya na njĩra ya kuga ndĩkuongerera magoti finance bill-inĩ nao akenya mwena ũyũ ũngĩ makonekana nĩ marahũra thirikari na mamĩtegete ũũ metereire yongerera nĩ makũrehe ũrugarĩ na wakerĩ nĩ marenda motungata makinyanĩrio kũrĩa matũũra-inĩ maũndũ macio ũrona thirikari ĩkũhota kũmaiganania atĩa ngũrani ĩyo ĩho ya gwetha mbeca na kũhingia mabataro ma Kenya na ũrugarĩ ũrĩa warĩ kuo niĩ nyonete bũrũri ũngĩtaragĩria andũ ũtarĩ na ũhinga andũ nĩ decent enough gũkũ understand tarĩu ndagũtarĩria maũndũ merĩ mbeca irakombwo itarĩ mathabu-inĩ ma thirikari gũtwarithĩrĩria mbeca cia NSSF ciake miradi ĩrĩa thirikari yagĩrĩirwo nĩ gwĩka angĩkorwo nĩ ũndũ wa kũguna Kenya rĩ akĩrĩ ũgwĩta andũ a mohoro mere atĩrĩrĩ nĩ ndĩraiguire maũndũ macio
no tureka no gukinyite kiuria kiu ni ukuria minister wa kigina ndari na anja, PS wake ndari na anja, thirikari ngima ndari na anja nginya ya kuhe bunge. Niki gikio hatindwo kihitha na tondu bururi-ini witu ri ona ungiuka twire atiriri turonire twikio ni undu wa gitumi giki na giki naguo kurorwo kiwatho kana ni urathire nja wa watho gutongoria bururi ukiaranagiria na nduri mutigakinya handu ha kurwa. Na wa mwisho no wanjuri uhoro wa last year na niwe gagwire ni uhoro wa ma ati last year yari mwaka wa mutongoria o wothe kugea na kindu getagwo reset ni kuga atiriri uri urekaga maundu ri ni wega umarore kana kuri undu ungicenjia kwa wagiriru wa bururi. Ni last year undu ria ndathomire anjeria nene ndonire turi atongoria twabataire kuthikiriria ni ati mundu wa Kenya wothe atwiraga atiriri tatiga karugano kaingi weta kabara na ndugatirio gituhe ngano nyingi ni tukuona bara yo waka nyine guo ndaiguire na nikio wonire ona thabari nyingi ndanyihanyihia na ngiongongerera gwika undu thani kwaria. Nĩ ngatho mũno hau niho tugukorwo tukirikiria na tuma na muheshimiwa wa kuria Kiharo Ndindi Nyoro na ni ugutuheaga na gututhereria mbica ya niki kire thiini wa budget ni maundu mariku hihi mangihutia Mukenya utonga wa bururi naguo ugukorwo ugithie na mbere na njira hana atia na nitugugieterera tukione uria maundu magugikara oro guku bururi-ini. Nĩ ngatho mũno ni undu wa gwitikira gutwarana hamwe na ithuĩ. Ritwa riakwa ni Kimani wa Ngunjiri na tukurekeria hau. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Woza moka lezweka mwe kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabujeng ni kama ataka kururumia. Nani wanti